Itinga rĩa Kanyenya-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ rimwe rĩa marĩa makaĩte rikiuga matinga ma andũ kĩũmbe nĩ maroka kũgũra macani kuma kũrĩ arĩmi na ũguo gũthararia mĩhang'o ya itinga rĩu kuona atĩ rĩtiramũkĩra macani ma kũigana. Na majani marĩa maragũra ũmũthĩ macio maragũra kũrĩ arĩmi aitũ maragũra na mathondeketwo na fertilizer o ĩrĩa yumĩte gũkũ factory ĩno. Ũguo rĩ nĩo tũngĩona ta maraingĩrĩra mũrutĩre wĩra mwega wa wĩra wa arĩmi aitũ. Ũtongoria wa itinga rĩrĩ nĩ wongereire kuga atĩ agũri aya marahenereria arĩmi na thogora wa igũrũ ũndũ ũrĩa ũtarakinyanĩra. Mwena-inĩ wao arĩmi nĩ morĩtie ũtongoria ũyũ kũbacĩrĩra marĩhi mao nĩguo kũhũrana na ũgũri ũcio. Marĩ maũndũ maramera matarĩ mo tondũ na marĩhi mao marĩ othe makuhanĩrĩirio ona maitũ ma mweri na ithuĩ tũrakĩhe mũrĩmi bonus. Kĩrĩa kĩngĩtũma mũrĩmi wa Kanyenya-inĩ aiganĩre nĩ kũrĩhwo mbeca njega. Koguo ithuĩ ta arĩmi twauga tũtikũgoma, kĩrĩa tũgwĩka nĩ wĩra tũkũruta wa gũtua cai. Oroho arĩmi thĩinĩ wa itinga rĩrĩ nĩ monanĩtie kũiganĩra na marĩhi ma bonus marĩa mararekereirio nĩ itinga rĩrĩ, makiuga atĩ marĩhi macio nĩ mongererekeire na ciringi 6 maringithanĩtio na ma mwaka mũhĩtũku. Bodi ya Kanyenya-inĩ rita nĩ ĩrongereire ciringi 6 o ũndũ ũmwe na management ciothe ciatarwo cioka ciringi 50. Nĩ twarĩkanĩra na bodi ya Kanyenya-inĩ atĩ nĩ tũkamoria kĩũria tũngĩgacoka thutha wa mbeca icio tũrĩhĩtwo. Ũgũri wa macani wa andũ kĩũmbe nĩ wonekete kũgũmĩra itinga rĩa Kanyenya-inĩ na nditi nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.